Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndĩũgũraga na thutha ngĩũria na ngoro nĩkĩ kĩandĩragia. Ndĩũgũraga na thutha ngĩũria na ngoro nĩkĩ kĩandĩragia. Ngai wewe kĩriga maũndũ marĩa wĩkaga ndũtaragwo nĩ mũndũ, kwĩ njĩra ũgeragia mũndũ ingĩ cina ruo, ingĩ cia gĩconoko, nginya mũndũ akemena na kenyarara mũno akerirĩria akome toro atangĩũkĩra, ĩndĩ Ngai we nĩ ũĩ. Nĩũgũraga na thutha ngĩũria na ngoro Hihi nĩkĩ? Nĩkĩ kĩandĩragia? Na Ngai nĩonaga. Nĩũgũraga na thutha ngĩũria na ngoro Ndaririkana. Nĩkĩ kĩandĩragia? Kwĩ hĩndĩ niĩ ndendirwo nĩ mwanake wanjũririe na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra tondũ we arĩ mũthomu. Mũciari wake agĩũka agĩtũrokera gwitũ akĩnjĩra kuma ũmũthĩ na kana nyone na mũriũ mwanake nake akĩndiga. Nĩndarĩrire mũno o nginya niĩ ngĩmena kumbe Ngai we nĩwoĩ. Ũndũ itamenyaga nĩ ũyũ atĩ tondũ ndamwendaga Ngai nĩoĩ weti wakwa. Nĩma. Nĩũgũraga na thutha Ngeyũria. Ngeyũria na ngoro Ndĩragio nĩkĩ? Nĩkĩ kĩandĩragia? Na rĩu ndĩna thayũ. Nĩũgũraga na thutha ngeyũria na ngoro Hihi nĩkĩ? Nĩkĩ kĩandĩragia? Na nĩũnyitagĩrĩra. Ũmũthĩ ũyũ ndiĩriraga. Nĩ thengiũ Ngai. Ndiũgũraga na thutha. Ngagũcokeria ngatho. Ngeyũria na ngoro. Baba. Nĩkĩ kĩandĩragia? Ndĩyũragia Ngai. Ndiũgũraga na thutha. Ndĩyũragia ũmũthĩ. Ngeyũria na ngoro. Gĩkĩandĩragia. Nĩkĩ kĩandĩragia? Kwĩ hĩndĩ ndarĩ mũrwaru, ndwari yarĩ ya ruo, ndonaga ta itangĩhona, ndororaga thibitarĩ, ngacenjia mandagĩtarĩ, ongĩethana na ũhonio. Nderiraga mũno mũno, ngenyararanie mũno, ngagacama ũtũũro. Nĩndoragia Ngai ciũria, ngona ta tanjiguaga, ngeriragĩria o gũkua. Ũmũthĩ ũyũ ndĩ mũhonie, ngatuĩka mũira wa Jesũ, nyumbũre nĩahonanagia. Mũrori wakwa. Ndiũgũraga na thutha. Baba. Ngeyũria na ngoro. Nĩwe wahonirie. Nĩkĩ kĩandĩragia? Jehova Jireh. Ndiũgũraga na thutha. Ni wa muoyo. Ngeyũria na ngoro. Nĩkĩ? Nĩkĩ kĩandĩragia? Mũndeithũri. Ndiũgũraga na thutha. Ngeyũria na ngoro. Ũnyitagĩrĩra. Nĩkĩ kĩandĩragia? Ndiũgũraga na thutha. Na ngoro. Ngeyũria na ngoro. Ebenezer. Nĩkĩ kĩandĩragia? Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna hinya wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna hinya wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Rũcinĩ rũrũ ngoiga Jesũ nĩ Mwathani na ngoiga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa tũnyitanagĩra niĩ nawe, ũtungata ũrĩa tũkoragwo tũhetwo nĩ Mwathani na tũgakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake. Ngai witũ akũrathime. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday na nĩ mũthenya wa mweri cigana nĩ ũkũndirikania. Ngakwĩra karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai na nĩ tondũ wa tha cia Ngai gũtũkinyĩrĩra na Ngai witũ gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Sorry, ĩno nĩ ĩthire kũndũ kũrĩa itekwendaga. Sorry, ĩkaĩ kwĩno DJ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ĩthogetwo nĩ airĩtu ĩkarorana hamwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndangĩthogoka thaa ici. We ũhana atĩa ũrĩa kũrĩa ũrĩ? Ũhana atĩa ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, ona ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya? Ndũkĩreke tũingĩre na mahoya-ĩ, tũtherithie kĩgongona gĩkĩ, wĩtherithie nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhe wa rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũhoe. We ũiguagĩra andũ aku tha, nĩ thengiũ nĩ gũtũiguĩrĩra tha. We Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we mũrĩithi mwega, we Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ watũiguĩrĩra tha rũcinĩ rũrũ, na watwĩtĩkĩria, na watwĩhokera gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa wĩra waku. Watwĩhokera ona tũtarĩ atheru, watwĩhokera ona tũtagĩrĩire, watwĩhokera Ngai kĩgongona kĩama no ũndũ wa gũtũiguĩrĩra tha, watwĩhokera na twoiga nĩ wega. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo yaganaga, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo ĩhagia, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo yunaga maathani maku ikũmi. No tũthambie tũthere rũcinĩ rũrũ nĩgetha tũkinyanĩre wega-inĩ waku, tũkinyanĩre gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, na Ngai ũrĩa tumaga thutha ona tũtarĩ agĩrĩru, Ngai witũ ũrĩa twaragia ũhoro wake na tũkanĩrĩra na tũkoiga nĩ mũtheru, nĩ kwĩhenia tũngĩkorwo tũkĩhenia. Tha cia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ itũkinyĩrĩire, nĩ itwĩkĩte maũndũ marĩ tha na maũndũ ma ũtugi. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte, ũtũhotanĩire mbara ciothe nĩ tondũ wa hinya waku, ũtũhotanĩire mbara ciothe nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ũtũhotanĩire mbara ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ona rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũigua tha. Twĩ moko-inĩ maku. Jesu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twakwambararia mũno na twakũnenehia. Nĩ twoiga nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwarahũra mũthenya ũyũ. Nĩ twoiga nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩra mũthenya ũyũ tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũkiuga wĩ mũtheru. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona ni ndetheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndatheria ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai aya mwathani marahũkĩte, na aya mekwarahũka, na aya mũthamaki wa thamaki kwao arĩ mũthenya, ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo. Mũthamaki, thamakĩra ngoro cia athuri aya, thamakĩra ngoro cia anake aya, thamakĩra ngoro cia airĩtu, thamakĩra ngoro cia atumia ona ciana cia ngenge. We Ngai ũikaragĩra ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, we Ngai ũtũrũagĩrĩra ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we Ngai ũtũhotanagĩra ũikarĩire ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ waku, ũthamaki ũkĩrĩte wa athamaki a thĩ. Ngai nĩ ndagwĩtigĩra mũno. Niĩ ndigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, ona ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, no nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ona nĩ tondũ wa kũgurara kũrĩa kũruonekanire kwa mbarĩ ya Jusufu, ngetĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩa ũthamaki. Ndĩ mũndũ mwĩhia na itarĩ mũndũ mwagĩrĩru, no Ngai njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa tha ciaku. Iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi tha. Jehova, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa tũrĩ, thĩ ĩno nĩ ĩraikara ta ĩrariganĩrwo nĩ ũroka kũgĩra kanitha. Andũ mararĩa na makanyua makariganĩrwo nĩ ũracoka rĩngĩ. Andũ marehumba na magaikara wega, magaikara ta ũtaroka na magaikara mariganĩirwo. Na ti itherũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thĩ ĩno nĩ ĩgũkũnjwo ta irũa, thĩ ĩno nĩ ĩkũiganĩra rũhĩ-inĩ rwaku. No ndagũthaitha ndũkananyume muoyo, ndagũthaitha mũrĩithi mwega ndũkanareke njũranwo na muoyo wa tene na tene. Ndũkanareke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moranwo na muoyo wa tene na tene. Ithuĩ kwĩrirĩria gwitũ nĩwe, kiugo gitũ nĩwe, kumagara gwitũ nĩwe, kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba gwitũ nĩwe, tondũ nĩwe Ngai. Na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũtũhete. Meciria mathũku marĩa marehagwo nĩ Caitani, meciria mathũku na mathugunda mathũku marĩa mathugundagwo na ngoro cia andũ, Jehova twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na arĩa magariũranaga na ithuĩ mũthenya na ũtukũ. Kũrĩ andũ mateciragia ũhoro wa kiugo gĩaku, meciragia o ũhoro witũ, tũtigithũkanie nao. Twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku mwene ũhoti, twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma. Na tondũ Ngai nĩ ũikarĩire gĩtĩ gĩkĩ gĩa ũthingu, na ithuĩ tũtingĩkinyanĩria ũthingu waku, niĩ ndingĩkinyanĩria ũthingu waku, niĩ ndingĩkinyanĩria wega waku, njiguĩrĩra tha Mwathani, iguĩrĩra andũ aya tha. Nĩ kũrĩ wĩ metha-inĩ akĩnyua cai wa rũcinĩ na wa mũthenya, nĩ kũrĩ wĩ metha-inĩ akĩrĩa na akĩnyua, nĩ kũrĩ marahũka no ũndũ wa kiugo gĩkĩ Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe. Nĩ thengiũ Ngai witũ, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ mwene thayũ, nĩ thengiũ mwene ũhoti. Twĩtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe cia Caitani, tũgetigithũkania na gĩconoko gĩothe kĩa ndaimono, Mwathani kĩrĩa kĩharagĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tũgetigithũkania na mĩrimũ yothe ya Caitani, tũgetigithũkania na macira ma kuma kusimu, tũkeohithania na kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩrĩcenjio na kana kĩrĩgarũrũka. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Tweiga harĩ we tũgĩkwĩra nĩ thengiũ Ngai, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tũtikugaga na tũtigwĩcirĩtie nĩ ũtwendete wendo mũnene ũũ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai mahinda mothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo, nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, Nĩngeretie, Baba. nĩnemetwo, Ngeretie mũno. nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, Ngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita. Nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita, nĩwe ndĩhokera. Kwĩhokera mothe Chama ya ita Tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Ngeretie mothe. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita. Mũnene wa ita, nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita, nĩwe ndĩhokera. Kwĩhokera mothe Chama ya ita Tũhotagwo. Ithe tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Ngeretie mothe. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita. Mũnene wa ita, nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita, nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie. Mwathani arogocwo mũno. Wega wa Ngai witũ ũgĩe hamwe nawe, na ũtugi wa Ngai witũ ũgĩe hamwe nawe, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũgĩe hamwe nawe. Ũiyũrwo nĩ hinya wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, na ũiyũrwo nĩ ũtugi wa Ngai witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, na hinya wa Ngai witũ, na wega wa Ngai witũ, kĩrathimo kĩa Ngai witũ kĩgĩe igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arotwarana nawe Mũthenya na ũtukũ, Ngai witũ akũmenyerere. Ndagwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndagwĩtĩria ngwatanĩro njega ya Roho Mũtheru, twetigithũkania na mbara ciothe cia thĩ ĩno itarĩ gĩkindĩrio, tweyohithania na ũtugi wa Ngai witũ, tweyohithania na kĩrathimo kĩa Ngai witũ, twetĩkanĩria hamwe ũthamaki wa igũrũ nĩ witũ. Thĩ ĩno nĩ tũĩ ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno nĩ tũĩ ĩiyũrĩte ũgwati, thĩ ĩno nĩ tũĩ ĩiyũrĩte maũndũ matiganĩte, no nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ tũthaithĩte Ngai na tũkahoya Ngai, tũkerirĩria Ngai ũyũ atwarane hamwe na ithuĩ, tũkerirĩria Ngai ũyũ oimagaranie na ahũndũkanie hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie we mũthenya na ũtukũ, na kĩndongorie niĩ mũthenya na ũtukũ. Kiugo kĩa Ngai gĩkũgitĩre mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Kiugo kĩa Ngai gĩgwĩkĩre hinya rĩrĩa ũrĩtwo nĩ hinya. Kiugo kĩa Ngai gĩkũhe thayũ rĩrĩa ũtarĩ na thayũ. Kiugo kĩa Ngai gĩtũhe mwĩhoko rĩrĩa tũtarĩ na mwĩhoko. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩkĩre hinya rĩrĩa tũrĩtwo nĩ hinya. Kiugo kĩa Ngai gĩtũgitĩre rĩrĩa tũirigũrĩirwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩtũtongoragie maũndũ-inĩ mothe, ona rĩrĩa tũhoreirio matawa nĩ andũ a thĩ, ona rĩrĩa twenjeirwo marima nĩ andũ a thĩ, kiugo kĩa Ngai gĩtũtongoragie. Kiugo kĩa Ngai gĩtwaragĩrĩrie ona rĩrĩa twetwo macira-inĩ nĩ andũ a bamĩrĩ, thirikari-inĩ, matũũra-inĩ, mawĩra-inĩ tũgĩcirithio, kiugo kĩa Ngai gĩtuĩke njanji ũrĩa we. Kiugo kĩa Ngai gĩtũtuĩre cira na kĩhoto. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩgima ũtũũro-inĩ witũ na gĩkaga maũndũ ma ũgima. Gĩkĩ kiugo gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia, gĩkĩ kiugo gũtirĩ hĩndĩ gĩkũgarũrũka. Ona thĩ ĩno yothe yagarũrũka ĩtigane na Ngai, kiugo gĩake gĩtiĩcenjia. Na ithuĩ Ngai ũtũteithie na ũtũhe hinya na ũhoti, tũtikae kũgarũrũka kana gũcenjia, nĩ tondũ kiugo gĩkĩ tumaga thutha gĩticenjagia. Kiugo gĩkĩ kĩohoraga andũ othe, kiugo gĩkĩ kĩhonagia andũ othe, kiugo gĩkĩ nĩ kĩriũkanagia, kiugo gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũroerekereria kiugo meciria-inĩ maku, ndĩrwerekereria kiugo meciria-inĩ makwa. Rũrĩmĩ-inĩ rwakwa ndĩrorekereria kiugo, ngoro-inĩ yakwa ndĩrorekereria kiugo kĩa Ngai. Ndĩrotigana na maũndũ ma thĩ ĩno marĩa matangaga andũ, ndĩrekereria harĩ kiugo kĩa Ngai, ndĩrekereria harĩ ũthamaki ũyũ, ndĩrekereria harĩ hinya ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩgima, ariũ na arĩ ithe witũ. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩhotani. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩrĩ thayũ. Kiugo gĩkĩ gĩciraga na gĩkahotana. Kiugo gĩkĩ nĩ ũhotani. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩkeno. Kiugo gĩkĩ nĩ thayũ. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo ndatũma meciria-inĩ maku. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo ndatũma ngoro-inĩ yaku. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo ndatũma rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Kiugo kĩrĩa ũĩ na wendete kũgweta gĩkaramu mũno, kiuge ta poemu mũno, na gĩikare meciria-inĩ maku, na gĩikare ngoro-inĩ yaku, na gĩikare rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Raini iria ũĩ igũteithagia na ikuohoraga, raini iria ũĩ, scripture iria ũĩ cikũheaga security, scripture iria ũĩ ikũhonagia, scripture iria ũĩ igũtongoragia, ikwaragĩrĩria ũhoro wa ũthamaki-inĩ wa igũrũ, ciroiyũrĩrĩra ngoro yaku, ciroiyũrĩrĩra meciria-inĩ maku, ciroiyũrĩrĩra kanua-inĩ gaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kiugo kĩrĩa ũĩ kĩohoraga kĩrokorwo thĩinĩ waku. Kiugo kĩrĩa ũĩ gĩteithagia kĩrotwarana hamwe nawe, ngoro yaku, kĩrĩa gĩteithagia ngoro yaku kĩrotwarana hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kiugo gĩkĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ũrotaũkĩrwo nĩkĩo. Ndũkanone nduma ũgĩthoma kiugo kĩa Ngai, ndũkanone nduma ũgĩthoma mũgambo wa Ngai, ndũkanone nduma na ndũkanage gũtaũkwo nĩ ũrĩa kiugo gĩkĩ kĩroiga. Harĩa hothe ũrĩkoragwo ũgĩthoma kiugo kĩrĩa gĩothe ũrĩkoragwo ũgĩthikĩrĩria, Ngai arokũhe ũtaũku. Ngai ndũkanareke ndururĩrwo nĩ njĩra ngĩthoma kiugo gĩkĩ. Ngai ndũkanareke njage gũtaũkwo rĩrĩa ngũkorwo ngĩthoma kiugo gĩkĩ. Ngai ndũkanareke njage gũthikĩrĩria mũgambo waku rĩrĩa ngũthoma kiugo gĩkĩ. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtheru, Ngai witũ nĩ mũtheru, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ mũtheru, wĩra wa Ngai witũ nĩ mũtheru. No twahoya kiugo gĩkĩ gĩtũtongorie. Mwathani arogocwo. Mahinda marĩa waingĩra mũkawa-inĩ wĩtagia manyu, ũgathoma kĩrĩa ũrenda na kĩrĩa ũtara understand ũkoria wĩita nĩkĩĩ gĩkĩ mwandĩkĩte ũũ, na werwo gũtirĩ kĩrĩa ũrenda ũrũgaga kĩu kĩngĩ, werwo gũtirĩ kĩu ũrũgaga kĩu kĩngĩ. O ũguo ũkoragwo na option mũkawa-inĩ, Ngai witũ arokũhe ũgĩ. Ĩno nĩ manyuo ya kũingĩra igũrũ rĩerũ, ĩno nĩ manyuo ya gũgũtongoria ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mĩthome yothe no mĩthiĩ through, nĩ ũkũ understand ũrĩa Ngai witũ arenda. Ndũkae kũhũthia kiugo na kĩrĩkũ, ndũkae kũhũthia mũgambo ona ũrĩkũ, tondũ Caitani nĩ ekũrekereria thĩinĩ wanyu roho-inĩ wa kũhũthia. Roho wa kũhũthia nĩ mũkũhũrwo naguo, roho wa kũnyũrũria nĩ mũkũhũrwo naguo, na roho wa kũira kiugo kĩa Ngai. Na mũno mũno Ngai anjarĩirie na ũhoro wa kũhũthia kiugo kĩa Ngai. Kũhũthia nĩ gũkũingĩha, na ũngĩhũthia kĩndũ ũkĩhũthagia nginya ũriku-inĩ wa ngoro yaku. Ũngĩhũthia mũndũ ũmũnyararaga na ũkamũhũthia nginya ngoro-inĩ yaku. Ngai arokũhe ũgitĩri, ndũkakorwo wĩ thĩiniĩ wa andũ arĩa mekũhũthia kiugo kĩa Ngai. Nazarethi nĩ yahũthirie mwene itũũra, mũthamaki wa itũũra. Nazarethi ĩkĩhũthia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nake akĩrũgama akiuga nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguo kwao. Roho ũyũ wa kũhũthia Ngai anjarĩirie na mũgambo mũnene mũno, nĩ ũkũrekererio na nĩ ũrekereirio. Nĩ ũkũhũthia kiugo kĩa Ngai, nĩ ũkũigua kiugo kĩa Ngai no ũkĩhũthie. Menyerera ndũkae kũmenyera kiugo kĩa Ngai, wone ta ũthomete mũno, wone ta wĩ mũũgĩ mũno, wone ta ũnogirio mũno nĩkĩo, no menyerera nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. No Ngai aronjiguĩrĩra tha, ndikae kũhũthia kiugo kĩa Ngai, ndikanae kũhũthia kiugo kĩa Ngai. Roho ũyũ ũrekereirio kuma kusimu, andũ mahũthie kiugo kĩa Ngai. Nĩ kĩhũthĩtio mabũrũri-inĩ matiganĩte, nĩ kĩhũthĩtio matũũra-inĩ matiganĩte, no mũndũ wothe ũhũthĩtie kiugo kĩa Ngai na mũndũ wothe wĩ kategori-inĩ ya kũhũthia kiugo kĩa Ngai nĩ kũnyarara anyararĩte Ngai. Na igũrũ kũrĩ wĩra ũrĩa rĩkũruta kũrĩ arĩa mahũthĩtie kiugo kĩa Ngai. Judasi akĩhũthia kiugo kĩa Ngai, gĩkuũ gĩa kwĩyũraga gĩkĩoneka, gĩkuũ gĩa kwĩita gĩkĩoneka. Pilato akĩhũthia kiugo kĩa Ngai, agĩtia maĩ agĩthamba moko. Maĩ matingĩigananio na thakame, maĩ matingĩigananio na thakame, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. No agĩthamba moko na akiuga thakame yake ĩromũcokerera. Nĩ kũhũthia thakame ĩno ĩraitĩka, nĩ kũhũthia thakame ĩrĩa yaitĩkire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, arĩa magire kũhũthia kiugo kĩa Ngai na arĩa magĩte kũhũthia kiugo kĩa Ngai nĩ kũririkanwo maririkanĩtwo nĩ Ngai, nĩ kwambarario mambararĩtio nĩ Ngai, nĩ kũririkanwo maririkanĩtwo iririkana rĩega na makahotanĩrwo mbara ciao ciothe. Roho wa kũhũthia nĩ mũrekererie matũũra-inĩ ona mĩciĩ-inĩ yanyu. Nĩ kũhũthĩtio kiugo kĩa Ngai ũcio wĩtĩkĩtie, ona nĩ magwĩtaga mũhonoki na ciugo ingĩ nyingĩ, nĩ makwĩraga Ngai ũcio waku nĩ tũkũmuona. Reke meterere ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩkũhotana, tondũ gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩrĩa gĩkũhotanĩra niĩ, gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩrĩa gĩgũkũhotanĩra we, gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩrĩa gĩgũgũtongoria na gĩciraga cira ũrĩa wa ma, gĩciraga cira wa ũhotani, gĩciraga cira wa kuohora, gĩciraga cira wa mĩrimũ, gĩciraga cira wa kuohorwo mehia-inĩ na gĩkahotana. Tiga kũhũthia na ndũkareke roho ũcio wa kũhũthia ũigue na matũ maku, ũwone na maitho maku. Ngai arogũtigithũkania naguo. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwarahũka na gwĩtigithũkania na arĩa mahũthagia kiugo kĩa Ngai. Thĩ nĩ nyararĩte na ĩkahũthia kiugo kĩa Ngai, no nĩ kũrĩ na andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra gũtarĩ hĩndĩ mekũhũthia kiugo gĩake. Ngai ndũkanareke tũhũthie kiugo gĩaku, ona mĩĩrĩ ĩno yagana ona yeka maũndũ mategũgũkenia, ndũkanareke tũhũthie kiugo gĩaku. Ndũkareke athuri aya na atumia aya mahũthie kiugo gĩaku, ndũkareke atumia aya mahũthie kiugo gĩaku, anake na airĩtu na ciana nyinyi ndũkareke mahũthie kiugo gĩaku, nĩ tondũ kiugo gĩaku gĩtuĩkanagia nduma-inĩ, gĩtuĩkanagia ruo-inĩ gĩkahotana, nduma-inĩ gĩkahotana, cira-inĩ gĩkahotana, mĩrimũ-inĩ gĩkahotana. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩhotanaga. Ngai nĩ ekũhũthio thĩ yothe, atungatĩri nĩ mekũhũthia Ngai ũrĩa we, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ mekũhũthia Ngai ũrĩa we. Nĩ gũkũgĩa na ũrutani mũhũthũ wa kũhũthia kiugo kĩa Ngai. No reke ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite, ndũkagĩe ngwatanĩro na arĩa marahũthia Ngai, ndũkagĩe ngwatanĩro na arĩa marahũthia mũgambo wa Ngai, ndũkagĩe ngwatanĩro na arĩa marahũthia kiugo kĩa Ngai, ndũkagĩe ngwatanĩro na arĩa moigaga Bibilia no ibuku ta rĩrĩa rĩngĩ. Ũguo tiguo kũrĩ. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya, gĩkĩ nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti, gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Ndũkagĩe na kũhũthia kiugo kĩa Ngai, ndũkagĩe na kũhũthia mũgambo wa Ngai, ndũkagĩe na kũhũthia ũrĩa ũiguĩte na ũrĩa ũthomete. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Eheria mũhũthia, eheria kũhũthia kiugo kĩa Ngai, nĩkĩo gĩgũgũtongoria na nokĩo gĩkũndongoria. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũtige kũhũthia kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũtugi, kũrĩa ndanahũthia kiugo gĩaku na kũrĩa ndanakũhũthia ndekera, kũrĩa athuri aya manahũthia kiugo gĩaku na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, marekere Ngai. Kũrĩa twanahũthia kiugo gĩaku na mũgambo waku, Jehova tũrekere. Kũrĩa twanaga gwathĩkĩra kiugo gĩaku tũrekere, kũrĩa twanaga gwathĩkĩra mũgambo waku tũrekere, kũrĩa twanahũthia na twananyarara tũrekere Ngai. Tũrekere Mwathani. Tũroiga wĩ mũtheru Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũteithie no tũhotithie kwaga kũhũthia kiugo gĩaku. Wanjarĩria na mũgambo mũnene wanjĩra kiugo gĩaku nĩ kĩnyararĩtwo thĩ. Nĩ kĩhũthĩtio thĩ, no kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa mekũhũthia kiugo gĩkĩ. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa mekũhũthia kiugo gĩkĩ. Ndeithia ndikae kũhũthia kiugo gĩkĩ. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, ndeithia ndikae kũhũthia kiugo gĩkĩ. Gĩkĩ kiugo nĩ kĩhingũraga mũndũ maitho. Gĩkĩ kiugo nĩ kĩrutaga mũndũ kaburi-inĩ. Ndigũkĩhũthia na ndigũkĩnyarara. Gĩkĩ kiugo nĩ kĩohoraga mũndũ mĩrimũ-inĩ ya ũgũrũki. Nĩ thengio Ngai. Gĩkĩ kiugo andũ mahũthagia nĩ kĩrutaga mũndũ gĩtanda-inĩ. Gĩkĩ kiugo andũ manyararaga na magagĩikarĩra thĩ gũgĩthekerera na gũcambia Ngai ũyũ na arĩa metĩkĩtie Ngai. Nĩ gĩkaga maũndũ manene, no ũyũ nowe Ngai ũrĩa ũgarũranagia maũndũ. Ũyũ nowe Ngai ũrĩa ũgarũranagia ũtũũro witũ. Ũyũ nowe Ngai ũtũrutaga rũkũngũ-inĩ agatũtwara metha-inĩ. Ũyũ nowe Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũhinya. Reke tũtikae kũhũthia kiugo gĩaku. Reke tũtikae kũhũthia mũgambo waku. Reke tũtikae kũhũthia ndũmĩrĩri yaku. Jehova nĩ thengio. Nĩ kũrĩ maiguaga mũgambo na makawathĩkĩra na makaheo direction ya ũrĩa megwĩka. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa arĩa marĩ athĩki. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa aya matahũthagia kiugo gĩaku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa aya matanyararaga kiugo gĩaku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa aya ũrathimĩte na matũ ma kũigua, maitho ma kuona, ngoro ya kwenda na mwĩrĩ wa gũgũtungatĩra. Ndeithia mũrĩithi mwega. Teithia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũtikae kũhũthia kiugo gĩaku. Tũtikanae kũira kiugo gĩaku. Jesu mũrĩithi mwega, tũtikũira na tũtikũnyarara ndũmĩrĩri ciaku. Nĩ ũtwaragĩria na njĩra ya iroto na cioneki iria ciumanĩte na kũrĩ we, tũtikũira na tũtigũcinyarara. We wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio Ngai we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Nĩ thengio mwene muoyo, mwene thayũ, mwene gĩkeno. We kiugo gĩkĩ nĩ kĩnene, we wĩ mũnene, ndoiga wĩ Ngai. Ndeithia ndikae kũhũthia kiugo gĩaku. Ndeithia ndikae kũhũthia mũgambo waku. Ndeithia ndikae kũira ndũmĩrĩri ciaku. Ndeithia ndikae kũhũthia kiugo gĩkĩ. No hotanĩra Ngai, hotanĩra athuri aya, hotanĩra atumia aya, hotanĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ. Matikũhũthia nĩ maigua mũgambo waku, matikũhũthia nĩ maigua kiugo gĩaku. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ twaigua Mwathani, roho wa kũhũthia nĩ ũrekereirio nĩ Caitani nĩgetha andũ mahũthie kiugo gĩaku. No tũteithie ithuĩ a karũru gaka kanini, a kĩgongona gĩa Theophilus, tũteithie tũtikae kũhũthia kiugo gĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twetigithũkania na arĩa marahũthia kiugo gĩaku, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka, nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ehakuhe mũhikania nĩaroka nĩarĩkinya. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio, ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ, twathĩka no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ wega kũigua mũgambo wa Ngai na nĩ wega gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Rekei tũtikae kũnyitwo nĩ ndaimono ya kũhũthia kiugo kĩa Ngai. Rekei tũtikae kũnyitwo nĩ ndaimono iria itũmĩtwo iheherere andũ matũ-inĩ, cihũthie kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Araika a nduma nĩ arekererie na megũka matũ-inĩ maku, nĩ ũkũmaigua na nĩ ũkũmona, na megũka matario ta andũ, no marenda ũhũthie kiugo kĩa Ngai, marenda ũhũthie mũgambo wa Ngai. Megũkorwo marĩ arata aku tondũ nĩ roho ũrekereirio na nĩ wa kũhũthia mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha, nawe akũiguĩrĩre tha. Ndikanyararithie Ngai ũrĩa nyendete, na ndikahũthie Ngai ũrĩa we, ndikaire Ngai wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Ti maũndũ maingĩ ũtekũigua na ũtekuona ma kũhũthia na kũnyararithia kiugo kĩa Ngai, no we ũkũigua rũgama na ũtetere Ngai waku. Kũma kĩrĩa kĩrenda ũhũthie, roho ũrĩa ũrenda ũhũthie kiugo kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ũhetwo hinya na wathani mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wa gũkũma na gũkiria maroho mothe ma Caitani. Maroho maya no maingĩre kanua-inĩ ka andũ arĩa wendete mũno, maroho maya no maingĩre kanua-inĩ ka andũ arĩa ũtangĩciria, no kũma roho ũcio tondũ nĩ roho thagathagĩtwo na ũmbũrĩtwo ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo, nĩgetha ũkinyĩrĩre maitho-inĩ maku, matũ-inĩ maku, na maitho maku wonithio ũrĩa arĩ wega kũgeria mwena ũngĩ hanini. No Ngai ũyũ arokũhe matũ ma kũigua na makũrane mũgambo wa ndaimono na wa Ngai. Ngai ũyũ arotũhe maitho ma kuona na tũkũrane maũndũ marĩa marĩ kuo. Nĩ roho wa kũhũthia kiugo kĩa Ngai ũtũmĩtwo kũrĩ we, na ũgatũmwo kũrĩ niĩ, na ũgatũmwo thĩ ĩno ya Ngai. No nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matethahĩtie, nĩ kũrĩ atungatĩri aigua Ngai na mathĩkagĩra Ngai, megũtaũkwo nĩ mũgambo ũyũ. Nĩ roho ũrutĩirwo magongona maritũ mũno, na nĩ roho mũhũthũ mũno, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai arohotanĩra matũ maitũ, tũtikae kũigua mĩgambo ya thĩ, no tũigue mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Tũrokũrana mĩgambo ĩno, tũrokũrana mĩgambo ĩno. Ngai atũhe roho wa gũkũrana, tũkũrane mĩgambo ĩno, na nĩ tũkũmĩkũrana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tũkũmĩkũrana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotheria matũ makwa na atherie matũ maku, nĩgetha mũgambo wa kũhũthia kiugo kĩa Ngai ũgĩũka matũ-inĩ maku ũigue no ũkũrane. Na ĩno nĩ mĩgambo ndakwĩra nĩyo ĩkũmagwo, nĩyo yorotagwo. Thiĩ ndiga Caitani. Caitani akĩenda Jesu ahũthie kiugo kĩa Ngai, no Jesu akĩmwĩra thiĩ ndiga Caitani, nĩ gũkorwo nĩ kwandĩkĩtwo ndũkanagerie Mwathani Ngai waku, ndũkanagerie Mwathani Ngai waku. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, andũ a Ngai nĩ mekũingĩra igeranio-inĩ, kĩgeranio-inĩ gĩkĩ, na ingĩ nĩ megũkorwo maigĩrĩirwo irio metha-inĩ, Aingĩ nĩ megũkorwo maigĩrĩirwo mbeca metha-inĩ nĩgetha mahũthie tuo mũgambo wa Ngai, no ndũkae kũwendia mbeca, ndũkae kũũhũthia kana kũũnyarara. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atwarĩirwo kiugo gĩa kũigua, ĩra mũgate ũyũ, ĩra ihiga rĩrĩ rĩtuĩke mũgate nĩgetha ũrĩe tondũ wĩ mũhũtu. Akĩmenya nĩ ndaigua mũgambo ũcio, no na kiugo mũgate kĩigĩrĩrwo metha-inĩ ndigwathĩka niĩ, ndigwathĩkĩra Caitani. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akiuga to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo. Mĩgate nĩ ya mĩthemba mĩingĩ ĩrĩa ĩkũigĩrĩrwo metha-inĩ. Mĩgate nĩ ya mĩthemba mĩingĩ ĩrĩa ũkũreherwo na ya goro mũno hihi, nĩgetha ũhũthie kiugo kĩa Ngai, no ndũkae kũhũthia mũgambo wa Ngai witũ, ndũkae kũhũthia kiugo gĩkĩ kĩa Jesu witũ, ndũkae kũhũthia kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ndagũthaitha mũno na ndakũringĩrĩria mũno, mbeca nĩ ikũigĩrĩrwo metha-inĩ, ũhũthie Ngai, ndũkae kũhũthia Ngai. Irio nĩ igũthondekwo wega, buffet nĩ igũthondekwo wega, ũhũthie Ngai. Na we ndũkĩrĩ mũhũtu matukũ 40, we irio ciaku nĩ cia rwĩga rũmwe iria ikũrekererio, nĩgetha ũrume Ngai na wage kũigua kiugo kĩa Ngai na ũhũthie kiugo kĩa Ngai. Ngai ũyũ arotũgitĩra ariũ na arĩ ithe witũ, na tũtigithũkanie na maũru maya mothe, na tũtigithũkanie na mbara ici ciothe. Na tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ ũikaraga kuo, ũrĩa warĩtie ũhoro wake nĩ Danieli, tũtikũhũthia kiugo kĩa Ngai. Anabii arĩa marĩ kuo metĩtwo nĩ Ngai, mũtikahũthie kiugo kĩa Ngai. Arutani arĩa marĩ kuo a ũhoro ũyũ mwega, mũtikahũthie kiugo kĩa Ngai. Ahunjia na arutani, mũtikahũthie kiugo kĩa Ngai, na mũtikareke kĩhũthĩrio harĩa mũrĩ, mũtikareke kĩnyararĩrwo harĩa mũrĩ, mũtikareke kĩhũthĩrio wabici-inĩ cianyu, mũtikareke kĩhũthĩrio kwanyu mĩciĩ, mũtikareke kĩhũthĩrio mĩcemanio-inĩ ĩrĩa mũthiaga. Ndakwĩra nĩ roho ũrekereirio, na ũgũtonya nginya kanua-inĩ ka your brother ũrĩa wendete mũno, ũgũtonya nginya kanua-inĩ ka your sister ũrĩa wendete mũno, nĩ roho ũgũtonya nginya harĩ mũratagu ũrĩa wendete mũno, na ũke na kiugo gĩa kũhũthia Ngai. Ndũkareke Ngai witũ ahũthio. Ndamũthaitha mũtikareke Ngai witũ ahũthio. Maitho-inĩ ma thĩ, maitho-inĩ ma athamaki, Ngai witũ ndakahũthio, na Ngai witũ ndakae kũnyararwo. Jehova nĩ mwaki, akaga nyũmba ĩkarĩka. Jehova nĩ mwaki, nĩ mwaki ũcinanaga, na nĩ Ngai ũtacenjagia, na nĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndũmĩrĩri ya rũcinĩ ruo mũthĩ nĩ ndũkahũthie mũgambo wa Ngai, ndũkahũthie kiugo kĩa Ngai, na ndũkareke kĩhũthio. Ngai witũ arokũhe gũtaũkwo, Ngai witũ arohe ũtaũku, Ngai witũ arohe ũmenyo, Ngai witũ aroreka ndaũkwo nĩ mũgambo ũyũ wa Ngai. Ndikae kũhũthia kiugo kĩa Ngai, ndikae kũreka kiugo kĩa Ngai kĩhũthio ngĩiguaga na matũ makwa, ngĩonaga na maitho makwa. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũrigicĩirio nĩ andũ matarĩ ega, ũrigicĩirio nĩ andũ matarĩ athure na matarĩ amũre, ũrigicĩirio nĩ andũ matarĩ agima ũthamaki-inĩ wa Ngai, na no mende kũhotomia kĩrĩra kĩa Ngai, no mende onawe ũhũthie na ũnyarare kiugo kĩa Ngai, no ndũkae kũmathikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũmathikĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwega. Arĩa mekũigua mũgambo wa Ngai na mage kũũhũthia, Ngai amarathime. Arĩa matekũhũthia kiugo gĩkĩ Ngai amarathime na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. Bwana asifiwe sana. Anĩrĩra na mũgambo mũnene uge niĩ Ngai hotithia kwaga kũhũthia kiugo gĩaku. Ngai ndeithia ndikae kũhũthia kiugo gĩaku. Ngai ndirikana ndikae kũmenyera mũgambo waku na ndikae kũmenyera kiugo gĩaku. Ũratigĩtie hanini onawe ũmenyere na ndũgetare kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa ega. Rekei tũthiĩ na mbere na kwĩnyihia, rekei tũthiĩ na mbere na gwathĩkĩra Ngai, tondũ ihinda rĩa kwĩnyihia ti ithiru ariũ na arĩ ithe witũ. Ihinda rĩa kwĩnyihia ũthamaki-inĩ ũyũ ti ithiru. Wambia kwĩyambararia ũrorete nakũ, wambia gwĩtũgĩria ũrorete nakũ. Roho ũcio wĩ thĩinĩ wakwa wa kwĩyambararia ũrotoma, roho ũcio wĩ thĩinĩ waku wa kwĩyambararia ũrotoma na ũharagane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkambie kwĩona ta wĩ mũũgĩ mũno, ndũkambie kwĩona ta ũkinyanĩrĩtie ithimi. Tũtirĩ tũrakinyanĩra. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyihia na nĩ ihinda rĩa kwĩneana moko-inĩ ma Ngai mũno, na nĩ ihinda rĩa gũtũgĩria kiugo gĩake, na nĩ ihinda rĩa kwaga kũhũthia kiugo gĩake. Ngai ũyũ mũnene na Ngai ũyũ mũtheru, ndeithie ndikae kũhũthia kiugo gĩaku, ndeithie ndikae kwĩona ta ndĩ mũũgĩ, ndeithie ndikae kwĩona tarĩ niĩ mũmenyi mũno, ndeithie ndikae kwĩgũtha gĩthũri, ndeithie ndikae gwĩtĩa Ngai wa Ngai ciothe, nĩgetha ũtugi waku ũnginyĩrĩre, nĩgetha wega waku ũnginyĩrĩre, na ũndeithie mũrĩithi mwega ndikae kũhũthia kiugo gĩkĩ na ndikae kũmenyera kiugo gĩkĩ. Mwĩrĩ nĩ ũmenyagĩra waganu na ũkaremwo nĩ gũtiga, no ngoro citũ itikamenyere kiugo kĩa Ngai, ihũthie Ngai kana inyarare Ngai, na mĩĩrĩ ĩno yohoragwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai ũrotuohora mawaganu-inĩ ma mĩthemba yothe, ũrotuohora mathĩna-inĩ marĩa Paũlũ aririe akiuga ageragia gwĩka wega akaremwo, no agekorwo agĩka ũru. Ngai tũteithie, Ngai tũririkane. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũririkanwo nĩ Ngai, tũthaithe Ngai atũririkane na tũtikae kwĩona ta tũrĩ ogi, tũtikae kwĩoya ta tũrĩ amenyia maũndũ, tũtikae kwĩoya tarĩ ithuĩ twagĩrĩire mũno. Ngai ũndeithie ndikanae nginya ona gũikarĩra itĩ iria cia harĩa mbere, ndĩcirĩtie ndĩ mũndũ mũtĩĩkanu, ndikae gũconoka ngĩcoka thutha hakoretwo nĩ harĩ ũngĩ mũtĩe kũngĩra. Ngai ndeithie ndikanagĩe na roho wa kwĩyambararia, Ngai ndeithie ndikanagĩe na roho wa gwĩtũgĩria. Teithia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, tũtikanagĩe na roho wa gwĩtũgĩria ariũ na arĩ ithe witũ, tũtikanagĩe na roho wa kwĩyambararia. Roho wa Hamani ũrotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nũ ũngĩtiga niĩ ũngĩtũgĩrio nĩ mũthamaki? Nũ ũngĩ ũĩ kiugo tiga niĩ? Roho ũcio ndũkanatũkore orĩ orĩ, roho ũyũ ndũkanatũkinyĩrĩre ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ arĩ tha, Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ũtugi ũyũ Ngai aroreka ũmũkinyĩrĩre, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa Ngai aroreka mũgĩtaũkwo na mũkĩmenye. Kĩrĩa Ngai arekereirie mũrokĩiyũkia mwĩ thĩinĩ wa roho, mũteithĩtio nĩ roho mũtheru wa Ngai. Mũteithĩtio nĩ ũtorania wa Jesu witũ, Ngai ũyũ mwĩhokeku na Ngai ũyũ mũthingu, Ngai ũyũ ũtacenjagia, tũtikae kũmũhũthia kana kũmũnyararithia. Ngai tũteithie. Ndungata cia Ngai cia tene ciatoranirie na ũira wa mawĩko marĩa mekĩirwo nĩ Ngai, wa mawĩra marĩa marutĩirwo nĩ Ngai. Matoranirie na maũira mega, maũira ma ũhotani wa Ngai. Jesu arothamakĩra meciria maitũ, Jesu arothamakĩra kanua gaitũ, Jesu arothamakĩra ngoro-inĩ ici citũ na mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Tũtwaranie na maũira na twage kũhũthia kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti, twage kũhũthia kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya, twage kũhũthia kiugo kĩa ũrĩa mwĩhokeku, twage kũhũthia kiugo kĩa ũyũ ũhonanagia, twage kũhũthia kiugo kĩa ũyũ wohoranaga, kiugo kĩa ũyũ ũriũkanagia, twage kũhũthia kiugo kĩa ũyũ wĩkĩranaga hinya, nĩ tondũ nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ Ngai. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũririkane, Ngai tũnyite guoko arĩ we, tũnyite guoko arĩ we mwene thayũ, tũnyite guoko arĩ we mwene riri, tũnyite guoko arĩ we mwene ũhotani. Tũtikũhũthia kiugo gĩaku, tũtikũgerera njĩra ingĩ mwathani itarĩ ndũgũte, iria ciarĩtie ũhoro wacio nĩ Jeremiah. Tũtikũgerera tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte, tũhotithie mwathani tũtikagerera tũcĩra twa mĩkĩra, tũhotithie mwathani tũtikae kũnyarara kana kũhũthia kiugo gĩkĩ. Nĩ mũgambo mũritũ, mũgambo wĩ ruo na wĩna ũritũ mũnene kũrĩ arĩa maraũtaũkwo na arĩa maraũnyita. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũhe mbuguĩro, ndũkareke tũmie mũtwe mĩgambo-inĩ yaku, ndũkareke tũmie mũtwe kiugo-inĩ gĩaku. Jehova we ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha. Jehova we ũrĩ ũhoti, twarana hamwe na ithuĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa, we Ngai ũrĩa tũgũtungata. Tũtigaine mwathani na tũtiagĩrĩire, na tũtikwĩgũtha gĩthũri tuge tũrĩ ũgĩ na tũrĩ na ũmenyo. Tũtikwĩgũtha gĩthũri tuge nĩ kũ twagĩrĩire mwathani, nĩ kũnyiha twanyiha tuoiga wĩ Ngai, nĩ kũnyiha twanyiha tuoiga wĩ mũtheru. Ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, Ngai mwĩhokeku na Ngai mũigua tha, Ngai mũtorania maũndũ-inĩ mothe. Ndoiga wĩ Ngai. Kiugo gĩkĩ gĩaku tũtigũkĩhũthia, mũgambo ũyũ waku tũtikũũhũthia. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩ mwagĩrĩru, rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũkĩreherwo mĩgambo matũ-inĩ maitũ ya nĩgetha tũigue tũhũthie kiugo gĩaku. Mĩgambo ĩyo twĩtigithũkanĩtie nayo na tũtikũmĩigua. He andũ aya gũtaũkwo na kũmenya, he andũ aya gũikara meiguĩte mwathani, he andũ aya gwĩtaũkwo. We Ngai wĩ igũrũ mũno, wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, ndeithie ndikae kũhũthia kiugo gĩaku. Roho wa kũhũthia umĩte kwa ngoma, roho wa kũhũthia nĩ ũcirĩirwo nĩ ũthamaki wa nduma, na gũkamenyeka njĩra ĩrĩa ĩkũhũthĩka na ĩrĩa ĩkũgererwo. Nĩ thengio nĩwe ũguũragia maũndũ marĩa mahithe Jesu Kristo. Nĩ thengio Roho Mũtheru wa Ngai we ũguũragia maũndũ marĩa mahithe mothamaki wa nduma. Nĩ thengio Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ gũtũteithia na ũgatũguũrĩria maũndũ maya. Na ũkareka tũmamenye na tũmataũkwo. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ we mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ we mwene thayũ. Nĩ thengiũ we mwene ũhoti. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ twanyiha mũno rũcinĩ rũrũ tũgĩkwĩra tũtikũhũthia kiugo gĩaku, tũtikũhũthia mũgambo waku. Jehova Ngai tũteithie no tũhotithie, tondũ nĩ twamenya na nĩ tũtaũkĩtwo kiugo gĩaku nĩ ũhotani, kiugo gĩaku nĩ ũtheri mũnene, kiugo gĩaku nĩ ũhonio wa mĩĩrĩ ĩno itũ, kiugo gĩaku nĩ ũtonga, kiugo gĩaku nĩ kĩega, nĩkĩo gĩgũtũtongoria na gĩtũkinyie ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa twĩriragĩria gũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ twakwĩnyihĩria na tũtikũhũthia kiugo gĩaku, nĩ twakwambararia mũno Jesu witũ, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire, ũthamaki-inĩ waku. Arĩa makũhũthirie na magĩkũnyarara makwambire mũtharaba-inĩ, nĩgetha nyonekanĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi monekanĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. We Ngai ũhingũraga nda iria ihingĩtwo, we Ngai ũheanaga ciana kũrĩa gũtarĩ, we Ngai ũringaga ciama na ũgeka maũndũ ma kũgegania, ndeithia ndikae kũhũthia kiugo gĩaku, ndeithia ndikanathikĩrĩria arĩa manyũrũragia kiugo gĩaku, ndeithia ndikanatinda itindo-inĩ cia andũ arĩa mahũthagia kiugo gĩaku. Jehova Ngai ndirikana, tũririkane Mwathani, tũririkane Ngai wa igũrũ, tũhe gũtaũkwo nĩ ũtugi wa ndũmĩrĩri ĩno Ngai, tũhe kũmĩnyita Jehova mũthamaki wa thamaki. We wĩ Ngai, tũtikũhũthia kiugo gĩaku, nĩ tũmenyete na nĩ twamenya atĩ nĩ kũrĩ na mĩgambo ĩkũrekererio matũ-inĩ maitũ, tũigue nĩgetha tũhũthie Ngai witũ. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũkũrekererio tuone, tuone tarĩ mo magĩrĩire no timo, makũnyararithia Ngai witũ, magũtũma Ngai witũ ahũthio. Jesu nĩ twakwĩnyihĩria mũno, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Ithuĩ tũtikũhoya mĩhianano Ngai itaragia, tũhotithie Jesu kĩgongona kĩa ma kwaga kũinamĩrĩra Ngai ici itaragia. Ici nĩ Ngai itoimaga harĩa irĩ, Ngai ikururagio na hurumbarũ. Ici ti Ngai, nĩ Ngai cia mĩhianano, Ngai ikururagio na turũri. Ici ti Ngai, nĩ Ngai cia mĩhianano, Ngai cigagwo mĩciĩ-inĩ. Ici ti Ngai, nĩ Ngai cia mĩhianano, Ngai cigagwo makanitha-inĩ, andũ magathiaga gũcinamĩrĩra. Ici ti Ngai, Ngai witũ ndatariĩ ũguo. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai witũ ndaigagwo handũ kona-inĩ, Ngai witũ ndaigagwo mbere nĩgetha atũgĩrio nĩ andũ, Ngai witũ ndaigaga kona iria itũgĩrĩtio mũno ta iria ciatũgĩrĩrio nĩ Firaũni. Ngai witũ ndatariĩ ũguo. Ngai witũ ndakuĩkaga na moko nĩ andũ erĩ kana atatũ. Ngai witũ ndakururagio na rigicũ. Ngai witũ ndaigagwo mbere atĩ andũ mamuone, ndonekaga ũguo andũ meciragia. We wĩ Ngai ũtacenjagia, ndoiga wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ, na wĩ Ngai mũthingu na mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra Ngai cia andũ, na tũtikũinamĩrĩra Ngai cia makanitha. Ikuagwo ngai cia atumia na cia athuri, ikaigwo kũndũ na ikairigĩrwo wega mũno nĩgetha andũ macinamĩrĩra macihoe. No ũguo tiguo Ngai witũ atariĩ. Nĩ ndakararia ngai ici tondũ ti Ngai. Ngai witũ nĩ mũtheru, Ngai witũ nĩ mũigua tha, Ngai witũ nĩ mũnene, na Ngai witũ nĩ mũhotani. Ngai ici cia makanitha itihonanagia, ngai ici cia andũ kĩũmbe itihonanagia, ngai ici cia mĩhianano itirĩ ũndũ ciĩkaga. Nĩ ngai cicũhĩtio na mahiga na mĩtĩ, nĩ ngai ciũmbĩtwo na fiber na plastic. Ici ti ngai. Ngai witũ nĩwe Ngai. Mũrĩithi wĩ ũrĩithagia, tũrĩithie meciria-inĩ maitũ. Tũtikũhũthia kiugo gĩaku na tũtikũhũthia mũgambo waku. We nĩwe Ngai wĩ ũtakuaga, wĩ ũtanaikara kaburi matukũ maingĩ. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Mĩĩrĩ ĩno itũ no ĩgerie ĩremwo, no kanua gaitũ nĩ kanĩrĩra na koiga tũtikũhũthia kiugo gĩaku na tũtikũhũthia mũgambo waku. Tũiguĩrĩre tha Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ, twĩ moko-inĩ maku mwene ũhoti. Wĩ ũhonanagia, we wohoranaga, wĩ ũrathimaga andũ aku, wĩ ũrũagĩrĩra andũ aku, we wĩkĩranaga hinya kũrĩa kũhinyarĩtwo. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũcokanagĩrĩria mahĩndĩ gĩtuamba-inĩ, kĩrĩndĩ gĩkĩyonagĩra na magatuĩka andũ a gũtũũra muoyo. We nĩwe Ngai. Ngai cia mĩhianano itingĩhota ũũ gũcokanĩrĩria kĩrĩndĩ, gũcokanĩrĩria mahĩndĩ na kũmekĩra mĩhũmũ matũũre muoyo. Ngai cia plastic itingĩhota ũũ, ngai cia mahiga itingĩhota ũũ, ngai cia fiber itingĩhota ũũ, ngai cia bronze itingĩhota ũũ. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Tũtikũhũthia kiugo gĩaku na tũtikũhũthia mũgambo waku. Nĩ ithuĩ twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoera athuri aya Mwathani, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, matikaigue mĩgambo ya mĩheehũ ya Caitani ya kũhũthia kiugo gĩaku, ya kũnyararithia ũtugi waku, ya kũnyararithia ũhotani waku. We ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ ndakũnenehia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. We wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. We nĩwe Ngai. Thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye na ĩtaũkwo, gũtirĩ Ngai ũngĩ ta Ngai wa matu-inĩ. Ngai mũnene, Ngai mwene thĩ, Ngai mwene igũrũ, Ngai mwene ũũgĩ wa thĩ, Ngai mwene thĩ ĩno, Ngai mwene njũĩ ciothe, Ngai mwene nyamũ ciothe cia gĩthaka, Ngai mwene mĩtitũ yothe na irĩma ciothe. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno Ngai witũ, nĩ twagũtũgĩria mũno mwene riri, nĩ twagũtũgĩria mũno mwene thayũ, nĩ twanyiha mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ twanyiha mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Tũhotithie no tũteithie kwaga kũhũthia kiugo gĩaku, kwaga kũnyarara kiugo gĩaku, nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ. Nĩ thengiũ Jesũ, we wĩ Ngai. Twĩiga moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe thayũ na nĩwe hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ruo rwa mĩrimũ yothe baba gũtirĩ ũtoĩ, ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ, ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja baba we nĩ ũĩ na gũcokereria, na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu. kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ, mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno, Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromũririkana mũno, na Ngai witũ aromũtoranĩria, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ irogĩa igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 20, nĩ tũthomete tũgakinya harĩa kamũraini ka 7 ga 8 tũgathoma na tũgagĩkena nĩ tondũ wa Ngai. Ga 9 tũgathoma na tũgagĩkena nĩ tondũ wa Mwathani. No no tũgũcokera kamũraini ka 7 rĩngĩ na tũthiĩ na mbere, na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai nĩ ekũreka tũkinye harĩa egũtũkinyia, na no tũgũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa Ngai atũharĩrĩirie. Wa mbere ngamba gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wa wega waku ũrĩa wonanĩtie wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa othe twanyitanĩire nao Monthly prayers, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe twanyitanĩire nao arĩa marĩ online, arĩa mokĩte, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ angĩmũhotanĩra nĩ wega kuga nĩ thengiũ Ngai. Ngai witũ angĩkũhotanĩra nĩ wega kuga wĩ mũtheru, nĩ wega kuga nĩ thengiũ nĩ ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Jeremia 20 verse 7, atĩrĩrĩ we Jehova, nĩ kũgucia wangucĩrĩirie na niĩ ngĩgucĩrĩrĩka, ũgĩkĩngĩria hinya ũkĩhota. Ndindaga ngĩthekererwo, nao andũ othe makangenerera. Kamũraini ga 8, ngwĩciria nĩ wanyita harĩa twarĩ. Amu rĩrĩa rĩothe ngwaria nĩ kũgũthũka ngũthũkaga, nduĩtwo kĩmene nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cia Jehova, na ngatinda ngĩthekererwo. Haya, kamũraini ga 9, na ingiuga atĩ ndikũmũgweta ona kana njoke kwaria ngĩgwetaga rĩtwa rĩake-rĩ, ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ Gũgũikara ta kwĩ mwaki ũkũmĩcina. Ngwĩciria rĩu nĩwaririkana wega. O tarĩ mwaki ũhingĩirwo mahĩndĩ-inĩ makwa thĩinĩ, na ndĩ mũnogie nĩ gũkirĩrĩria ona ngaremwo nĩ kwĩgirĩrĩria. Ndũngĩhota kwĩgirĩrĩria ũndũ, na ndũngĩhota kwĩgirĩrĩria kũhunjia Ngai, tondũ nĩ Ngai ũkũhete wĩra ũcio. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10, nĩ ũndũ nĩ njiguĩte gĩcambanio kĩa andũ aingĩ, narĩo itua-nda rĩkoima na ndwere ciothe. Andũ arĩa othe tũyaine nao, o acio metagĩrĩra maigue ngĩhĩngĩcania mĩario, mekuuga atĩrĩ, nĩacukanĩrĩrwo ona ithuĩ tũmũcukanĩrĩre, na hihi nĩekũheneka tũmũhote twĩrĩhĩrie harĩ we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Atĩ nĩ ũndũ nĩ njiguĩte gĩcambanio kĩa andũ aingĩ. Nĩ gĩcambanio kĩrĩkũ gĩkĩ ũiguĩte kĩa andũ aingĩ? Narĩo itua-nda rĩkoima na ndwere ciothe. Nĩ maũndũ marĩkũ maya ũiguĩte kana wonete moko-inĩ maku magakũmakia? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wonete na maitho maku ũgakũmakia ũtũũro-inĩ waku? Bwana asifiwe sana. Itua-nda nĩ irĩkũ riumĩte na mĩena yothe na yumaga rũhuho, maũndũ me itua-nda magakũmakia? Maũndũ macio makũmakĩtie no ũkorwo ũmakĩtio nĩ ũrĩa thĩ ĩkũhatĩrĩirie, no ũkorwo ũmakĩtio nĩ ũtugi wa Ngai. Ũru wothe ũrĩa wathĩrĩirio ũke igũrũ rĩaku nĩgetha ũgũtue nda, nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ me itua-nda marĩa mangiuma mĩena yothe na yumaga rũhuho, nĩgetha moke matũmakie, nĩgetha moke matũinainie, nĩgetha moke matũme tũguoyohe, Ngai tũrũĩrĩre no tũhotanĩre igũrũ rĩamo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo magũtegeire kũndũ, maiguo ũkĩhĩngĩcithania maũndũ, mone maũndũ maku makĩhotoma. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo magũtegeire kũndũ, mone maũndũ maku makĩhotoma, mone maũndũ maku makĩaga gũkinyanĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo magũtegete, mone ũkĩhĩngĩcania mĩario, na ũngĩhĩngĩcithania mĩario andũ acio magakena mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ magũcukanagĩrĩra, na andũ aya magũcukanagĩrĩra mendaga ũheneke, mendaga wage thayũ ngoro-inĩ, mendaga wage thayũ meciria-inĩ. Na nĩ kũrĩ andũ magũcukanagĩrĩra makaga gũkũhe ũhoro wa ma, magakwambatĩria mũno ona rĩrĩa wĩ thĩ mũno, magagũtũgĩria mũno ona rĩrĩa ũtabatiĩ nĩ gũtũgĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ magũcukanĩra makoiga tũtikũmwĩra, reke one maũndũ macio me thoni. Nĩ kũrĩ andũ magũcukanagĩrĩra makamenya megũkũhenia na ũruti wa magongona, Megũkũhĩngĩca na ũtungata tondũ nĩ ũĩkaine nĩ wendete ũtungata mũno. Bwana asifiwe sana. Na magũcukanagĩrĩra na magakwĩhithĩra, no we ndũtaũkagwo na we ndũmenyaga. Ariũ na arĩ ithe witũ, acio nĩo metagĩrĩra maigue we ũkĩhĩngĩcithania mĩario. Ngai arothondeka rũrĩmĩ rwaku mbere ya maitho ma thũ ciaku, ndũkae kũhĩngĩcithania mĩario, ndũkae kũhĩngĩcithania kiugo na kĩrĩkũ, tondũ nĩ ũtegetwo na mĩtego nĩ mĩambe nĩgetha ũhĩngĩcithanie, nĩgetha wage kuga ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha ũthekererwo ona kana weherio harĩ ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ acukanĩrĩrwo ona ithuĩ tũmũcukanĩrĩre, na hihi nĩ ekũheneka tũmũhote twĩrĩhĩrie harĩ we. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra. Ndũkae kũheneka. Ngai nĩ ahotanĩre ndikae kũheneka. Ngai nĩ ahotanĩre ndikae kũgucĩrĩrĩka kana ndikae gũtegwo na mĩario, njarie mĩario ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Andũ aingĩ nĩ magũaga na makagwĩra rũrĩmĩ-inĩ, makagwĩra rũrĩmĩ-inĩ tondũ magucĩrĩrio nĩ magucĩrĩrĩkaga. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩenda makũhe ũhoro ũmagũragĩra cai na indathi. Oneng'ania ĩ, ũcio nĩ wa cai na indathi, ũcio ngũmũgũrĩra mũcere wa nyama, ũcio ngũmũgũrĩra chips, na ũkamũtua mũrata, agakũhe ũhoro. Nĩ njũĩ to gũkorwo wanekora hatĩka-inĩ ĩyo, ndeto ciaku iheanĩirwo irio ikaheanwo ciothe. Nĩ maitũguo mũnyinyi, nĩ tataguo, nĩ mwarĩ wa nyũkwa, nĩ kũgucĩrĩrio magucĩrĩirio na thani ya irio. Mũndũ ũcio agĩthiĩ agĩkũruta nguo. Nĩ kũrĩ andũ na maheagwo 100 kana 50, ona makaheana ndeto cia kĩgongona, ona makaheana ndeto cia nyũmba ya ũthĩnjĩri na nyũmba ya ũthamaki, ona makaheana ndeto ciaku. Andũ nĩ kũgucĩrĩrio magucagĩrĩrio, na andũ acio makoragwo na mĩbango mĩũru makĩenda kwĩrĩhĩria harĩ we, na matirerĩhĩria nĩ ũru wĩkire, mendaga kũnyarira meciria maku. Nĩ kũrĩ andũ mendagia nginya ona aruti aku a wĩra, no manengerwo ngwacĩ hĩu mathiũrũrũkie mũrogi mũgũnda waku, na mathiũrũrũkie mũrogi nyũmba yaku, tondũ nĩ kũgucĩrĩrio magucagĩrĩrio na maheni. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ magucagĩrĩrio na maheni, makonio marĩ andũ a bata mũno, makonio marĩ andũ ega mũno, na andũ aya magucĩrĩrio na maheni makũgeraga ngero. Nĩ harĩ mũndũ waheanire ndeto ciaku handũ hatingĩaga tũmaĩ ta tũtũ twakundire, hatingĩaga tũiria rĩire, nĩgetha ndeto icio irikĩre akĩheana ciaku. Nĩ harĩ mũndũ waheanire, reke hũthĩre kiugo kĩrĩa tũhũthagĩra, mũhahĩ waku handũ, no nĩ kũgucĩrĩria agucĩrĩirio akĩheana thiri ciaku ciothe, na wamwandĩkĩtie mũrangĩri waku, ũngĩ nĩ mũrata waku, Ũngĩ nĩ ũrĩa mũciaranĩirwo nake. Na andũ acio a kũgucĩrĩria ndeto ũguo nĩ andũ ũgwati. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ mahakanaga nĩgetha ũtuĩrio na umwo thutha. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na ũrĩa ũreka ũguo areka nĩgetha akũmenye na agũtaũkwo na amenye harĩa angĩkũgũithĩria ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ a Ngai maigĩirwo mĩtego mĩingĩ. Onawe wĩ mũndũ wa Ngai nĩ ũigĩirwo mĩtego mĩingĩ. Ngai nĩ atũteithie kũrũga mĩtego ĩno yothe. Tondũ nĩ kũrĩ andũ matararĩa na mataranyua nĩ ũndũ waku. Nĩ kũrĩ andũ matarona toro magĩciria ũrĩa ũngĩthira. Ngai tũtigithũkanie na andũ a kĩruka gĩkĩ. Nĩ kũrĩ andũ matarakoma mũciaranĩirwo nao. Mareciria ũrĩa ũtekũrĩkia mwaka ũcio waku na nĩ ũkũrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mareciria ũrĩa ũtekũrĩkia kũrĩha thirĩ ũcio waku. Mangĩenda ũke ũtahwo karori kau gaku. Na gatigũtahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ maragũikarĩra na metuaga acori mũno makĩenda gũkũgia meciria maroharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ tũthuri tũkoragwo tũtũũra-inĩ tũtirĩ wĩra ũngĩ tũrutaga nĩ gũtuĩria ũrĩaga kĩ na ũnyuaga kĩ. Na tũu tũkoragwo tũtũmĩtwo nĩ Caitani. Nĩ kũrĩ tũtumia tũkoragwo icagi-inĩ na tũnungaga nginya njegeke twa njukũ tũgũtuĩragia ũhandaga rĩ na ũgethaga rĩ. Ngai arotũgĩ kwanja maandĩko thĩinĩ wa Timotheo ĩtuĩtĩte tũmũndũ mũka tũu tũhunyũku tũũru tũtehakaga maguta nginya haha ũguo tũkoragwo twĩ tũirũ na nĩ twerũ. Haha ũguo hakoragwo na gĩkũrĩ. Tũtumia tũu na tũthuri tũu tũkoragwo na gĩkũrĩ haha ũũ tondũ tũtikinyagia maguta haha ũguo twĩhakaga nginya haha. Bwana asifiwe sana. Na makoragwo magĩgũtuĩria nĩgetha magũtege makũrũnde. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ egũtũrũgia tũnua-inĩ twa tũmũndũ mũka tũu. Ngai nĩ egũtũrũgia tũnua-inĩ twa tũthuri tũu tũceke tũraihu tũirũ. Na kaingĩ ao makoragwo na magego magacu. Ndimenyaga nĩkĩ. Tũkoragwo na magego magacu tũthuri tũu tũraihu twĩtua tũbroka twa igoti, twĩtua tũbroka twa matũũra, twĩtua nĩtuo twĩna mabu ya itũũra rĩu. Tondũ tũtikoragwo na wĩra wa kũruta. Nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ nĩ njiguĩte gĩcambanio kĩa andũ aingĩ. Tũgũcambagia hatarĩ ũndũ wĩkĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Narĩo itua ndarĩkoima na ndwere ciothe. Andũ makaigua tũmaũndũ twa itua nda. Itua rĩrĩ ndariumaga na mĩena yothe. Nĩ tũmũndũ mũka tũu twarĩtie ũhoro watuo nĩ Timotheo na tũthuri na tũtirĩ riri wa Ngai. Tũmũndũ tũirũ tũtethambaga nginya matũ. Na makĩaria maitaga mata gũkũ nĩ kũrũrĩrwo. Nĩ andũ a gũgũcambia. Nĩ andũ a gũgũthũkĩria rĩtwa. Ndũkanamakio nĩ tũmũndũ tũu. Tũkuaga mahinda matuo matakinyĩte no meririre. Nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩrwo makarũgama ithenya-inĩ rĩa Caitani ũtũũro-inĩ wa mũndũ. Na tondũ Caitani aharaganagio no kiugo gĩkĩ, ndũkahũthie kiugo gĩkĩ. Ũguo wahũthĩra kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũharagania Caitani. Na akorwo egũkĩtie Caitani mũndũ ahotagwo agathinĩkana, agakua na ũhoro wake ũgathira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ũndũ nĩ njiguĩte gĩcambanio kĩa andũ aingĩ, narĩo itua-nda rĩkoima na ndwere ciothe. Andũ arĩa othe tũyaine nao, o acio metagĩrĩra maigue ngĩhĩngĩcania mĩario. Ta igua, nĩ andũ arĩa muoaine nao na metagĩrĩra maigue ũkĩhĩngĩcania mĩario. Bwana asifiwe sana. He tũngĩ twetagĩrĩra wenje mĩthingi, tũgathiĩ tũgeta kanjũ, tũgoka tũgakora wĩna marũa. Mwathani arogocwo. Nĩ tũmũndũ mũka tũkĩgu na tũmĩthuri tũkĩgu twa ngoma, tũkoragwo tũgũtegetie ũguo tũigue ũkĩhĩngĩcithania mĩario. Ona ndũkanatũgeithie, nĩ tũru. Tũrogaga nginya na maitho kũrora ũguo. Nyonaga tarĩ tũmĩthaga. Ndiũĩ kana nĩ wanatũngana na tũmũndũ tũtũ. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Githĩ ndũraigua metagĩrĩra maigue ũkĩhĩngĩcithania mĩario? Nĩ maandĩko. Tũmũndũ tũu wona tũgĩkũgia itũũra-inĩ ũkamenya nĩ maandĩko marahinga. Nawe ndũkaire kiugo gĩkĩ kana ũkĩhũthie. Ndũkanyarare kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Tondũ wanyarara kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtiĩkũhotanĩra. Ona nĩ tũkoragwo tũkĩmenya nĩ ũragũrire thuti nginya bethiti ya igana rĩa 50. Nĩ tũkoragwo tũkĩmenya. Tũkoragwo tũkĩmenya nginya kĩratũ kĩrĩa ũrekĩra. Tũmũndũ tũu. Na nĩ tũmũndũ ũgwati mũno. Nĩ tũmũndũ matata tũu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ nĩ njiguĩte gĩcambanio kĩa andũ aingĩ, narĩo itua-nda rĩkoima na ndwere ciothe. Andũ arĩa othe tũyaine nao, o acio metagĩrĩra maigue ngĩhĩngĩcithania mĩario, mekuuga atĩrĩ, nĩacukanĩrĩrwo, o na ithuĩ tũmũcukanĩrĩre, na hihi nĩekũheneka, tũmũhote, twĩrĩhĩrie harĩ we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Onawe wanakorwo ũthiũrũrũkĩirio nĩ tũmũndũ tũu, ti andũ aingĩ makoragwo marĩ a mwena wa Ngai, matakoragwo mathiũrũrũkĩirio nĩ tũmũndũ mũka tũtũ, tondũ nĩguo Bibilia ĩtwĩtĩte, na tũthuri tũtũ. Na tũkoragwo tũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Caitani. Bwana asifiwe sana. Na tũkaga haku wĩra-inĩ gũtuĩria ũhoro, na tũĩ gũtega mũndũ mĩario mũno. O we nĩwe wĩtagwo, tũtirĩkagia. Nawe ũngĩaga ũgĩ ũkoiga John gĩthire. Hĩ, na Ngai nĩ akũririkanĩte. We nĩwe ũhunjagia na kanitha ũrĩa wĩtagwo, acio nĩ athamaki a nduma matirĩkagia tondũ matirenda kũgweta kĩrĩa kĩmatoragia. Na ũgĩage na ũgĩ. Gĩatĩra njĩrire ũkoragwo bũrũri wa ũgweta tũrenda gũkũnina. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ kamwe kangorire harĩa Mũnjene, akĩnjĩra wĩ mwega. Ĩ, na nĩ mũndũ mũreretwo nake, nĩ mũndũ mũkũrĩte nake harĩa Gathanji. Atĩ rĩu we ũkoragwo na, ĩmwe ĩtaga atĩa, ngĩma ndikwenda hũngo na ndikwenda ndaimono. Agĩthitũka. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũkoragwo tũgĩũka gwetherera. Tũtirekaga, tũtigwetaga na tũtirĩkagia. Nĩ tũmũndũ tũũru tũu, nĩ tũmũndũ tũtarĩ twega. Tũtũ tũraria ũhoro watuo nĩ Jeremia. Na tũkũgucagĩrĩria na mĩario, ũgeciria nĩ kwendwo, ũkaheana ũhoro waku. Bwana asifiwe sana. Na gatirutaga wĩra wa advertisement, no gokaga gũkũhũka ta karutaga wĩra wa marketing. Nĩ tokerĩte gagwethere andũ a gũikara plot-inĩ yaku. Hĩ, na nĩ ũrarathimirwo. Atĩ ũrakire nyũmba icio Na ta mbeca cigana ũguo. Ĩ, nyũmba icio nĩ wakĩte na nĩ ũhũthĩrĩte ciringi kere ndũkwenda hũngo cia ngoma. Na angĩ manekora mĩtego-inĩ ya tũmũndũ tũtũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩ manekora mĩtego-inĩ ya atumia aya na athuri aya me mĩtugo ĩno. Na twĩtuaga tũhonoki na tuinaga nyĩmbo cia ndemano. Nĩ tũmũndũ tũru. Bwana asifiwe sana. Okaga ngari-inĩ yaku akamĩ, hey, ndakwĩra wĩ mũrathime. Nĩ ũragũrire pick-up? Rĩu ĩno ũramĩgũrire ta ciringi cigana? Ngai nĩ akũririkanĩte. Nawe ũgakĩmwĩra ĩno ndinagũra goro, ndĩragũrire mirioni. Ekwambĩrĩria kuoha mirioni yaku. Tiga kũmwĩra, thiĩ ingĩra Google-inĩ ũrore ngari iroima atĩa, nũ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Mwĩre ingĩre kũu intaneti-inĩ arore, okorwo nĩarenda kũmenya rĩ, kwĩna ngari nyingĩ irendio. Ndiũĩ kana andũ a Ngai nĩ mũranyitana kana nĩ mũrataũkwo. Nĩ twanekora twĩ hatĩka-inĩ ya tũmũndũ tũtũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩwe ũkoragwo ũkahete ũhoro. Na nĩ kũrĩ tũngĩ tũtegaga andũ na ndubia. We nĩwe ũkũmenya harĩa watereire ikinya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Twendaga kũigua ũkĩhĩngĩcithania mĩario. Na tũtikoragwo twĩ tũnene, tũkoragwo twĩ tũmũndũ tũceke, tondũ twĩna mathĩna maingĩ na meciria maingĩ ma andũ. Matiĩciragia ũhoro wa Ngai. Meciragia ũrĩa megũkũnyarira. Na mũndũ wothe wĩciragia ũrĩa egũkũnyarira nĩ gũthĩna athĩnaga. Na akoragwo e mũthĩni. Na agathira nĩ thĩna. Anungaga thĩna. Anungaga thigino ya thĩna. Tondũ handũ ha kũmathia Ngai, athiaga kũmathia ũrĩa andũ mareka na ũrĩa andũ maraikara. Handũ ha kũmathia wega wa Ngai, athiaga kũmenya andũ mena kĩ na nĩkĩ matarĩ. Nĩ mũndũ ũcio atũraga thĩna-inĩ. Ngai nĩ wagũteithirie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ agũtigithũkanie na kĩruka gĩkĩ, tondũ nĩ kĩruka kĩũru. Na Ngai atũtigithũkanie nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Tũtiagaga nginya ma estate-inĩ tũmũndũ tũu, tũkona mabu ya estate yothe, tũkona mabu ya matũra. O ũguo noguo gakoragwo na mabu yaku. Bwana asifiwe sana. O acio matetagĩrĩra maigue, o acio metagĩrĩra maigue ngĩhĩngĩcania mĩario, mekuga atĩrĩ, nĩ acukanĩrĩrwo. Nĩo makũneanaga makoiga ũcukanĩrĩra gĩthirĩ, nĩ aretĩĩa. Ona itũũra-inĩ nĩo makũneanaga makoiga mũcukanĩrĩre, nĩ atũrigithĩtie, nĩ atũtigithie. Tũkuaga tene tũmũndũ tũu, tũkuithagia atumia, tũgakuithia athuri, tũkahũrithia ciana ciao, tondũ wĩra wao nĩ gũtega andũ a Ngai. Wĩra wao nĩ gũtega andũ arĩa athingu na andũ arĩa atheru. Jeremia ndarĩ ũndũ atonete, ariũ na arĩ ithe witũ. Na ndakwĩrire tũgũtonya ũthamaki-inĩ na tũingĩre kĩrĩndĩ-inĩ ibuku-inĩ rĩa Jeremia. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Mathaa maitũ nĩ mathira. Ngai witũ amũrathime. Na ta rekei ndĩmwĩre, twĩ ihinda-inĩ rĩa mahanda. Mũndũ wa gũtaũkwo ataũkwo, mũndũ wa kũnyita anyite, twĩ ihinda-inĩ rĩa mahanda. Na ihinda rĩa mahanda nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo aharĩrĩirio arathimwo ihinda-inĩ rĩu, na ndiũĩ kana nĩwe kana nĩ niĩ, no twĩ ihinda-inĩ rĩa mahanda. Namba citũ cia thimũ nĩ 0721 237 982, 0722 470 544, 0720 44 34 64. Paybill number nĩ 41981, na arĩa marĩ na account number, Ngai amũrathime. Ngai witũ aromũhotanĩra, na mũgambo warekererio ũiyũkie na ũritũ wothe nĩ waku, na nĩ kĩhĩtahĩtano harĩ nĩ ũkũrutwo riri-inĩ ũrĩa ũrĩ ũtwarwo riri-inĩ ũcio ũngĩ, tondũ wa ihinda rĩrĩa tũrĩ. Nĩ kũrĩ mbegũ ihandagwo ikagethwo thutha wa mĩeri 3, nĩ kũrĩ ihandagwo ikagethwo thutha wa mĩeri 6. Tũtiĩthiũrũrũkia ũtonete na ũtaiguĩte ũrĩa Ngai witũ ekĩte igũrũ rĩa andũ arĩa maiguĩte mũgambo wake na makaũhingia. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Rachel Wangari, na Ngai amũrathime. Kĩgongona-inĩ kĩrĩa ehokeirwo nĩ Ngai kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Ngai ũyũ twendete atũteithia na atũhotithia na atũhotanĩra na atwĩtĩkĩria, tondũ rĩu tũthikagĩrĩria kuma kũrĩ Ngai, nĩ tũgũtũngana hwaĩ-inĩ. Bye bye. God bless you. Inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo Nĩ kĩeha. Niĩ ndatiria ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre.